Njĩra ĩgwete hamwe na riboti ingĩ iria tũgũthagathagĩire ũtukũ ũyũ na gĩtĩo kĩnene mũno, ngũrie wĩtĩkĩre tũtwarane kuma rĩu nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia mũtambũrũko wa mohoro. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tũrĩ na Nyambura wa Wamũca arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko, na tũkwambĩrĩria na ici cia atĩ nĩ kũrarĩ na mũbango wa kũhe ngwatanĩro ya Azimio itĩ 4 nene thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza, mũbango-inĩ ũrĩa ũragirĩrĩirie kana ũra rigĩrĩirie na thirikari ya ũngĩrarigĩrĩirie na thirikari ya ũrũmwe. Ũhoro ũyũ kana ũhoro ũrĩa ceceni ya Kameme TV ĩhotete kũmenya nĩ atĩ mũbango ũyũ nĩguo ũracũngĩrĩirie gũtumũrwo ndereti ya kũgĩa na mĩario ya ũrũmwe mũthenya wa ira ĩrĩa ĩngĩrarigĩrĩirie na Azimio kũingĩra thirikari-inĩ, no kwaya gũkorwo mũbango ũyũ rĩu nĩ thario ũraikia kũrũmĩrĩra mateta ma Akenya megiĩ rĩtana rĩa mĩario, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũtongoria wa Azimio Raila Odinga kwanĩrĩra atĩ ndekũgeithania na thirikari. Mathaa-inĩ ma rũcinĩ rwa tene mũthenya wa ira nĩguo kũratabanirio mũcemanio ũrĩa ũrerĩkana ũrakuruhanirie atongoria a kuma mwena wa thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro, na mũcemanio ũyũ ũrarĩ wa kwarĩra maũndũ marĩa mararĩ macoke kũhanĩka mathaa-inĩ ma mũthenya. Ũmwe wa mwarĩ nĩ igongona rĩa gwĩkĩra kĩrore watho wa IEBC. Amendments and amendments. Amwe a atongoria a Azimio marerĩkana gũkorwo mamenyithirio wĩgiĩ ũhotekeku wa kũgĩa na mũcemanio ũyũ ũtukũ wa gũkĩa mũthenya wa ira, no ningĩ amwe ao matineyumĩria. Hamwe nao arĩ nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni, mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Kenya Eugene Wamalwa, na mũtongoria wa NARC Kenya Martha Wangari wa Karũa, arĩa makoretwo makĩregana na mũbango oro wothe wa gwĩkuruhania na mĩhang'o ya thirikari. Na ona Kalonzo Musyoka ndangĩrathiĩte mũcemanio-inĩ ũyũ o tiga gũkorwo atĩ nĩwe warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya NADCO mwena wa Azimio, na ũguo gũkorwo atĩ nĩ watho wa IEBC ũraharagĩrĩrio gwĩkĩrwo kĩrore ndararĩ na wĩki. Gũthiĩ gwitũ gwa KICC ti ũndũ ũrarĩ ũranyitĩkanĩte biũ nĩ arĩa marathiaga nĩ atĩa kũrathiĩ gwĩkwo. Koguo nĩ kũrĩ andũ marekorire na nĩkĩo ũkuona mũndũ ta Kalonzo ndanarĩkia mũkondo. Ũhoro ũrĩa ceceni ya Kameme TV ĩhotete kũmenya na njĩra ya mwanya ugĩte atĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marekĩrĩirwo ũritũ mũnene nĩ wĩgiĩ kũrekereria ndũmĩrĩri ya mĩario ya ũrũmwe, na nĩ kũrerĩkana atĩ Raila nĩ araregete gũkorwo ũmwe wa arĩa mangĩraririe, na ithenya-inĩ rĩu arahinyĩrĩria atĩ Kalonzo na mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ Kimani wa Ichung'wa nĩo marabatiĩ nĩ kwaria na mĩthingi ya gũkorwo nĩo marĩ aikarĩri gĩtĩ a kamĩtĩ ĩrĩa yarehire rĩendekithia rĩa watho ũyũ, no mwena wa thirikari ũrahinyĩrĩria arie, gũkĩrĩkana atĩ Raila araregaga kwaria nĩguo gũtikambe kuonekana ta ararũgama na thirikari, no naguo mwena wa thirikari ũrethaga mũgambo wake nĩguo maũndũ marĩa ĩreka metĩkĩrĩke nĩ mũingĩ. Mũkũrũgamania nake erĩre bũrũri ũndũ na no maheni araria, ũtuĩke onawe nĩ wahũrire maheni macio mũhũri. We don't want to be seen to be sanitizing a regime that has fallen flat on its own tummy. Karibuni. No rĩrĩa atongoria aya maraumĩrire kwaria thutha wa watho ũyũ gwĩkĩrwo kĩrore, mbica ya Azimio gũkorwo ĩgĩte na ũiguano wa mũthemba mũna na thirikari nĩ ĩrecorire mĩario-inĩ na mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, na ũhoro ũrĩa Kameme ĩhithũrĩtie nĩ atĩ nĩ kũrarĩ na ũiguano ũrakinyanĩirio wa gũkuruhania Azimio thirikari-inĩ ĩrĩa ĩkũmbwo werũ, na atĩ ũhotekeku mũnene nĩ atĩ itĩ 4 nene cirarĩ cithiĩ mwena wa Azimio. We agreed when we sat together, myself and Brother William Ruto, that we would follow the route of dialogue. Working together for us to address the current economic situation through a broad-based political arrangement. Na ũrĩa arauga nĩ atĩ nĩenda gũthondeka thirikari ya National Unity thĩinĩ wayo ĩrĩ na andũ a Azimio. Onakorwo tũtiarĩtie ta Azimio, nĩ ndĩramenyire nĩ andũ a Azimio arenda gwĩkĩra thĩinĩ wa thirikari. Thutha wa igongona rĩrĩ, President William Ruto na Raila nĩ maraingĩrire mũcemanio-inĩ ũngĩ wa keheri-inĩ, na ona mũnini wa President Rigathĩ Gachagua arerĩkana ndanetĩkĩrio kũingĩra, na Kalonzo we araumire igongona rĩathira oro ũguo, akĩrĩkana atĩ we ndararĩ na ũmenyo wa maũndũ mangĩ marĩa mararĩ mathiĩ na mbere na gwĩkwo, na gũkorwo nĩ ararĩkĩtie wĩra wake areyeheria. I remember President Ruto saying, "Let's have some tea." And I didn't think that because of the issues of my own personal things I was dealing with, and I actually sent an apology I would not be here for the tea. Kalonzo nĩ njũĩ onake nĩ arĩ na gũkorwo na reservation cia gũkorwo maũndũ macio mangĩ mararagĩrĩrio ti maũndũ aroĩ we mbere kũringana na ũrĩa njiguĩte akĩnjĩra, na ti maũndũ arangĩ consulted. No thutha ũcio atongoria aya ningĩ nĩ mareyumĩririe na kwarĩria andĩki a mohoro. We will move ahead with the multi-sectoral forum. Waingĩrwo thĩiniĩ, mũcemanio ũrĩa ũrekirwo thĩiniĩ ũrekirwo nĩ Ruto na Raila. Kalonzo ndararĩ thĩiniĩ, ndanaingĩra keheri-inĩ kau, ona Rigathi ndanaingĩra keheri-inĩ kau. Koguo kĩrĩa kĩrarĩirio kũu thĩiniĩ no aciari moĩ. There wasn't a full consultation. What the country wants is fidelity to the rule of law. Mũbango wa kwenda gũkuruhania Azimio thirikari-inĩ ũrerĩkana gũkorwo ũcangĩirwo nĩ thirikari ya Ruto kuonekana atĩ ĩrate ngumo yayo na wĩtĩkio kũrĩ mũingĩ, na ningĩ gũkorwo atĩ Raila nĩ aranyotera gĩturwa kĩa AU. No akenya nĩ maronanirie matũkũya maingĩ ma gũkorwo na mũbango wothe ũngĩrigĩrĩria na thirikari ya nuthu mũgate na gũtindĩkĩrĩria Raila ũmũthĩ kũheana mũrũgamo wake kũgerera rũrenda rwake rwa Facebook, akiuga atĩ nĩ athikĩrĩirie makaya ma mũingĩ na atĩ ndakũgeithania na thirikari. Raila rĩteithũra hau o rĩrĩa riuga niĩ nĩ ndeherera leadership ya Azimio na ndeherera leadership ya ODM, nĩ ndathiĩ gũcaria kĩtĩ kĩa AU. We will be meeting as Azimio la Umoja One Kenya to be able now to reflect on the reactions by Kenyans. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Na tukiamba guikara hario mucemanio ucio wa muthenya wa ira ni ati ciama cia Wiper na Jubilee ni cieheranitie na kigomano kia hamwe kiria kiraniriirwo kuhanika kiumia giukite ni President William Ruto kurehe hamwe anyiti itemi matiganite hari urumwe na uthii wa na mbere wa bururi. Makiagira kiene kigomano giki, mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na mwandiki mukaru wa Jubilee Jeremiah Kioni maugite a Kenya marabatara ciiko na kuona gatiba na watho igithingatwo na no ti mĩario tu. Igeria rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũnyitithania bũrũri na kũhoreria ũrugarĩ wa gĩũteti makĩria kuma kũrĩ mbeũ njĩthĩ kũgera mĩario ya hamwe ya anyiti itemi ngũrani nĩ rĩtũngĩtio igũtha inene thutha wa ciama cia Wiper na Jubilee kwĩyeherania na mĩario o yothe ya ũiguano. Kũringana na mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka, itua rĩa gũtabania kĩgomano gĩa kiumia gĩũkĩte nĩ rĩrateng'eririo ũrĩa gũtagĩrĩire hatarĩ gũkuruhania anyiti itemi othe na onake ndanakuruhanio. If there were consultations about having a national dialogue, my view is those who are hurried and there wasn't a full consultation. What the country wants is fidelity to the rule of law, fidelity to our constitution, and the fact that Kenyans and Gen Zs in particular want their country back. Nĩongereire kuga kĩgomano kĩrĩa kĩbangĩtwo gĩtanyĩtwo gũtheria thirikari ya Kenya Kwanza maitho-inĩ ma mũingĩ wa bũrũri na kĩama kĩa Wiper gĩtikũnyita itemi gwĩka ũguo. So let them carry their own cross and Kenyans will stand together. Kalonzo nĩ athiĩte na mbere kuga gũtirĩ mĩario yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere rũhonge rwa borithi rũgĩthiaga na mbere na gũtabania ciĩko cia kũnyita Akenya mĩgwate kĩa hinya na watho wa kũhotithia maabitha a mbirarũ matabanie mĩriũngo ya kũhĩtana na arũrũngani ũtakanjĩtwo. That order is still in force. And I don't personally want to be caught to any discussion unless our men are back in the barracks by removing that provision. I don't know when, Bwana Mheshimiwa Mbui, Deputy Minority Leader, when you are reconvening. But these are some of the shameful unconstitutional acts that this regime has been involved in. Mĩario ya Kalonzo nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni ũrĩa ugĩte mĩario ndĩrĩ na kĩene kuona atongoria matũrĩte marĩtie rĩu akĩeherania kĩama gĩake na kĩgomano gĩũkĩte. Ũhoro wa kuga atĩ tũikare thĩ twaranĩrie maũndũ marĩa marendwo kũhingio nĩ moĩkaine, ndeto cia kwaranĩrio cianakorwo kuo na tũtingĩtũra twaranagĩria matukũ mothe. Ũhoro wa kũnyita andũ makoragwo matetwo na gũkũ rũĩ abductions hatarĩ na gĩtũmi onaguo ũtiganwo naguo no ũthire. Ningĩ gũkorwo atĩ nĩ twatharĩirio mĩciĩ mĩingĩ na gũkũ, koguo nao nĩ tũrauga matige kũnyarirwo na monio gwa gũikara Na demolitions ithire. O kahinda-inĩ o kau, kĩama kĩa Wiper nĩ gĩkũmithĩtie mũmbunge wa Dadaab Farah Maalim thutha wake gũtarĩria ũrĩa angĩoragire arũrũngani 5,000 o mũthenya korwo nĩwe warĩ mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z. Rĩu kĩama gĩkĩ gĩkĩambĩka mĩtaratara ya kũmũruta kamĩtĩ-inĩ ciothe cia mbunge na kũmũingata kuma kĩama-inĩ kĩu. NEC decisions is that the Honorable Farah Maalim from all committees in Parliament, including the Speaker's panel. NEC also commented expulsion, comments. NEC also recommends the expulsion from the party to the National Delegates Convention, NDC, the supreme organ of the party. So these are gone cases. President William Ruto na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩo maranĩrĩire itua rĩa gũtabania kĩgomano gĩkĩ, no itua rĩao rĩrokĩrĩrwo mũno nĩ Akenya nenda-inĩ cia ũkinyanĩria magĩkũa kĩgomano gĩkĩ gĩtanyĩtwo kũhotithia kũmbwo gwa thirikari ya ũrũmwe wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Na rĩu reke twambe tũikĩrie oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũrĩ ona riboti ingĩ ciĩgiĩ ũteti na maũndũ mangĩ marĩa marathiĩ na mbere. Ndũgathengie mũtambo. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu, na nisipoishika usijali, nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama skiza tune yako, piga star 811 star 617 hash. Mĩtino ya mĩaki, ing'ũki citiganĩte ta cia ng'aragu, Sai kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa. Ona thira mũgũnda ndaigua ta ingĩrĩra maithori. Mbura ya El Nino ihanĩte ta mũtugo ũbatiĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩka mahinda-inĩ maya. Mũmera ũngĩrĩo nĩ ng'ombe gũtirĩ, gũtirĩ na irio cia ng'ombe, gũtirĩ cia ciana nini, atumia matirĩ rũnyeni. We now have reports of rampant illegal logging of forests. Nĩguo gũtigĩrĩra nĩ wagĩa na ũmenyo wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie, nyitanagĩra na mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ mũtambũrũko-inĩ wa mohoro mũthenya wa Jumamothi gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ twacokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ, tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa bũrũri wũikaire. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto rĩu arekũĩra kũrĩ na andũ marĩ na hinya kuma bũrũri-inĩ kana kuma gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri arĩa marahũthĩka kwagagia thirikari yake, makĩria kũhũthĩra mĩrũrũngano. Rĩu akiuga we ndarĩ na nganja na mwathanĩre wake. Atongoria matiganĩte arĩa mauma na president matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ Kimani wa Ichung'wa matinaria marĩgu kana matinaria marĩgu kũnyita mbaru president, rĩu makiuga itanya rĩnene rĩa thũ cia thirikari nĩ gwĩkĩra guoya ambunge na atongoria angĩ thirikari-inĩ nĩguo monekane nĩ maremetwo nĩ wĩra wao, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Bataru wa Mwangi. Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio nĩguo kũrugũria ceceni nini ya ũtambia wa thitima ya Kimuka mwena wa Ngong kaunti-inĩ ya Kajiado, kĩrĩa gĩcokire kũgarũrũka na gũtuĩka gĩikaro gĩa kĩũteti. President William Ruto akiumũkania igũrũ rĩgiĩ thũ ciake cia kĩũteti iria augĩte irahũthĩka kwagagia thirikari yake. Hakuna haja ya kuharibu amani ya nchi, hakuna haja ya kuleta fujo Kenya, hakuna haja ya kujaribu kutumia njia ya mkato. Wananchi hawa ni werevu na ndio wanaamua vile Kenya itasonga mbele. Kũringana na president, we arĩ na ũma atĩ kũrĩ na andũ marĩ na hinya gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa itoka cia Kenya arĩa marahũthĩra mĩrũrũngano ta gacĩra ga kũmwagagia na kũmwagithia kĩene wathani-inĩ wake. Na wale wanajaribu kufanya mambo kule ng'ambo, sijui wapi, kupangapanga mambo ya nini, Mimi nataka niwaambie Kenya is a democratic nation and this is our country, na mama pale amesema Kenya hatuhami. President Ruto augĩte atĩ ona kũrĩ ũguo we ndagwĩtĩkĩra kũguoyohio. Rĩu akiuga arĩ na ũma atĩ wĩra wake nĩ wĩhotanĩire na hatirĩ ũndũ ta nganja Kenya nĩ makamũthura rĩngĩ mwaka wa 2027. Mimi najipanga, hii uchaguzi tutakutana, si ndio? Hakuna problem. Tusikubali nchi yetu iharibike ama tulete fujo ama mambo ya vita ama mambo ya ambayo itaharibu amani ya taifa letu la Kenya. Sisi ni nchi ya demokrasia. Usikubali kuwa distracted hapa katikati, sababu mtihani yako na yetu kama wabunge ni 2027. Nĩ mĩario ĩnyitĩtwo mbaru na njĩra nene nĩ atongoria arĩa mauma gĩikaro-inĩ gĩkĩ matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ na mũthiriti wa President Ruto, Kimani Ichung'wa, ũrĩa ũtarĩirie atĩ kũrĩ na atongoria maraitanya rĩa kũimithia thirikari gĩtĩo na kĩene makĩria mbere ya mũingĩ ũrĩa wamĩthurire. Hata yale mambo umeona juzi ikitokea Kenya ni sababu they are political scavengers, people who imagine they can scavenge, people who wanted to divide our country first along ethnic lines. So yule mchochezi, yule mkabila namba moja Kenya ambaye alitaka kuchochea Wakenya dhidi ya wabunge aambiwe akomee mbali, alale, aote tena. Kũringana na Ichung'wa, we ndarahahũrwo nĩ itua rĩake rĩa kũnyita mbaru mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024. Rĩu akiuga we na atongoria angĩ mekaga ũndũ ũrĩa warĩ ũguni a Kenya. Those political scavengers, Your Excellency, we want to tell them to wait for the next elections in 2027. Let them come and sell their agenda to the people of Kenya. As the people of Kenya, look at your track record on development matters as you promised them when they elected you. The same political scavengers are the ones who are inciting members of the public against their members of parliament. Ningĩ Ichung'wa na atongoria angĩ maugĩte a Kenya nĩ mahenereirio gũkararia mendekithia marĩa mangĩ mateithĩrĩrie nĩ thũ cia ũthii wa na mbere. Rĩu akiuga ndarĩ na nganja atĩ a Kenya nĩ makũgĩa na ũkuũku na no magacagũra thirikari ya Kenya Kwanza ona gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Your Excellency, sisi ni watu ambaye tumesimama na wewe na tutakuacha ama namna gani? Watu hapa sisi tuko nyuma yako katika hali ya maendeleo, tutasimama na wewe. Huyu Sunguya alipiga yes kwa kura ya finance bill, na alipiga yes sababu ni mtu alisoma akaelewa ile finance bill inaweka milioni 50 ya stima kwa watu wa Kajiado ambao hawana stima. Dunia Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi. Thirikari nĩ yanĩrĩire atĩ ndĩkwandĩka arutani 20,000 erũ mwaka ũyũ ta ũrĩa yeranĩire. Ũũ nĩ thutha wa gũteanĩrio kwa mũtaratara wa watho wa mwaka wa 2024. Akĩaria kaunti-inĩ ya Kajiado, mũtongoria wa bũrũri William Ruto ona kũhana oro ũguo nĩ eranĩire atĩ nĩ egũtigĩrĩra arutani 46,000 a gĩkĩro kĩa interns thĩinĩ wa thukuru cia JSS nĩ makũheo marũa ma kandarathi cia wĩra wao mbere ya mũthia wa mwaka ũyũ. Thĩinĩ wa mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa 2024, mũbango wa thirikari ũrarĩ kũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 18.3 nĩguo kwandĩka wĩra arutani 46,000 a thukuru cia JSS na oho kwandĩka wĩra arutani angĩ erũ 20,000 a gĩkĩro kĩa interns. JSS interns power. Kũrũmĩrĩra ũkunderu wa kĩgĩna, rĩu mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩanĩrĩire kwamba kũrũgamia mũbango wa kwandĩka wĩra arutani 20,000 aya magĩtanywo gweterera kinyagia mwaka ũkĩte. Hawa walimu wote tuwapandishe ngazi waweze kuwa permanent and pensionable. Ona kũhanĩra ũguo, mũtaratara wa kwandĩka wĩra arutani 46,000 a gĩkĩro kĩa interns thukuru-inĩ cia JSS no ũgũthiĩ na mbere, arutani aya othe magĩtanywo gũkorwo mahetwo kandarathi ciao cia wĩra mbere ya mũthia wa mwaka ũyũ. Despite the challenges we have in the finance bill, we are going to make sure that we confirm all teachers under JSS. Mĩario ya Ruto yũkĩte rĩrĩ kĩama kĩa arutani a thukuru cia cekondarĩ KUPPET kĩũrĩtie thirikari gũcaria njĩra cia kũihũria mahoro ma kĩmbeca sekta-inĩ ya gĩthomo arĩ hamwe na kanjũ ya igeranio ĩrĩa ĩtigĩtwo ĩtarĩ na budget o yothe mĩeri 3 tu mbere ya igeranio cia kĩbũrũri. It means that KNEC has got two alternatives. One, either not to administer exams because they don't have the budget to administer exams. It is our business to flag out that. And number two, to surcharge the parents like they used to do before. Kanjũ ya igeranio yehereirio ciringi birioni 5 ũndũ ũrĩa KUPPET yugĩte waya gũgacũngĩrĩria gĩthagathago kĩa maabitha arĩa mahũthĩkaga kũrũgamĩrĩra na kũmark igeranio magĩkũa mũrigo ũyũ waya gũgacokerio mũciari ta mĩaka ya hau kabere. So we want an assurance that that budget is safeguarded so that the parents can rest where they are knowing that education is safeguarded. The Treasury and the Ministry of Education to move with speed and reinstate the budget for the National Examinations Council because teachers are not ready to offer services for free. Kĩama gĩkĩ oho gĩgĩtetia thirikari nĩ gũcerithĩria mbeca cia thikimu ya motungata ma ũrigitani wa arutani makĩenda TSC gũtarĩria kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kuona thibitarĩ nyingĩ cia andũ kĩũmbe rĩu nĩ ciambĩrĩirie kũrũgamia motungata kũrĩ arutani. Many teachers have been forced to pay for services from their own pockets, while others are being detained at hospitals which have withdrawn their services for inpatient care. O mwaka TSC yamũkagĩra ciringi birioni 15 cia motungata ma ũrigitani kũrĩ arutani rungu rwa kambuni ya Minet. KUPPET ĩkiuga rĩu thikimu ĩno nĩ kũhagũka ĩrahagũka kuona ĩkoretwo na mathĩna kĩondo rita. As we stand now, the teachers can only access medical services from public hospitals. And you know, the situation in public hospitals are deplorable. You cannot get medicine, and even the process of seeing the doctors is also terrible. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa. Akenya 316 nĩo makuĩte marĩ mabũrũri-inĩ ma Kĩarabu, angĩ aingĩ ao arĩ bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia ũrũmĩrĩirwo nĩ bũrũri wa Qatar kũringana na minista wa maũndũ ma nja wa bũrũri Musalia Mudavadi ũrĩa uma mbere ya kamĩtĩ ya bunge kana ũrĩa uma mbere ya bunge ya Senate nĩ ahithũrĩtie atĩ mũigana wa andũ kana Akenya matanyihĩire 416,000 nĩo marutaga wĩra mabũrũri-inĩ maya ma Kĩarabu. Madam Speaker, Minista munene Musalia Mudavadi ũrĩa nowe minista wa maũndũ ma na nja wa bũrũri akinyirie mbere ya bunge ya Senate gũtarĩria maũndũ megiĩ Akenya arĩa marutaga wĩra na gũikara mabũrũri-inĩ ma Kĩarabu kũrũmĩrĩra namba nene ya Akenya arĩa mathamĩire mabũrũri-inĩ macio magĩetha mĩeke ya mawĩra. Thank you. Nĩ hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ Mudavadi ahithũrĩirie atĩ mũigana wa Akenya 316 nĩo marĩkĩtie gũkuĩra mabũrũri-inĩ 6 harĩ mabũrũri 8 ma Kĩarabu. Bũrũri wa Saudi Arabia arĩkuo aingĩ makuĩrĩire arĩa Akenya 166, Qatar ũkarũmĩrĩra na Akenya 58, UAE ya Akenya 51, bũrũri wa Iraq ũgakuĩra Akenya 25, Bahrain na Akenya 10 na bũrũri wa Kuwait Akenya 6. Rĩrĩ mabũrũri ma Oman na Iran matandĩkithĩtie gĩkuũ kĩa mũkenya o wothe. The records we have show that the total number of Kenyans who have lost their lives in the Gulf region is 316. The breakdown is as follows: Saudi Arabia 166, Qatar 58, United Arab Emirates 51, Mudavadi ningĩ nĩ ahithũrĩtie atĩ Akenya 416,548 nĩo marĩ mabũrũri-inĩ maya ma Kĩarabu. Saudi Arabia ĩgĩtongoria na Akenya 310,266 ĩrũmĩrĩirwo nĩ bũrũri wa Qatar na Akenya 66,025, UAE nĩ wa gatatũ na Akenya 23,000, Bahrain ĩrĩ na Akenya 8,000 gũkũ mabũrũri ma Oman, Kuwait, Iran na Iraq irũmĩrĩire na mũtaratara ũcio. The numbers given therefore constitute periodic statistics derived from our missions in these countries, further corroborated through official sources of the host governments. It should be noted that not all Kenyans register with our missions abroad. Ona kũrĩ ũguo Mudavadi augĩte matirĩ na ũhoti wa gũkũrana namba ya Akenya othe arĩa maikaraga mabũrũri-inĩ maya kuona aingĩ maikaraga magĩthamathamaga, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie maseneta kũmwenda atarĩrie wega gĩtũmi gĩa thirikari kwaga ũmenyo wĩgiĩ namba ya Akenya arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. Is it not shocking that despite that policy, the Prime Cabinet Secretary is not able to tell the country the identities of the Kenyans working outside the country? I can only appeal on one issue, that as we give the identities, Madam Speaker, you'll also need to guide on aspects of whether we'll be breaching some aspects of the data identity issues. Mudavadi ningĩ nĩerire mbunge atĩ marĩ mũbango-inĩ wa gwĩkĩranĩra ngirimiti 19 na mabũrũri ma Kĩarabu nĩguo kũgacĩrithia mĩrutĩre ya wĩra, mĩcaara na mĩikarĩre ya Akenya arĩa mathiĩ kũu nĩguo kũng'ethanĩra na ciĩko cia kũnyamario kwa Akenya marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. These negotiations are not just about what you'd call laborers. We have a skills policy that is being worked on so that we can have even doctors, we can have other technicians, teachers, and other people who are qualified and skilled in different areas. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Gĩkundi kĩa aikari a Gacoco Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a maihũrĩtwo nĩ matũkũya nĩ matharĩkĩire ceceni ya borithi ya Gacoco na kũraga mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũrekũĩrwo kũraga mũrũ wa nyina. Aikari aya arĩa makĩrĩirie kana mokĩrĩire maabithaa a borithi nĩ ũndũ wa kana hinya makĩrire maabithaa a borithi hinya na njĩra ya kũmatharĩkĩra na mahiga mathire nginyagia thero-inĩ ĩrĩa mwĩkũĩrwo ũcio ekũhingĩrĩtwo na kũmũtũngia mbara ya gĩthigithanio nginyagia gũkua. Gĩcanjama nĩ kĩyumĩririe ũmũthĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Gacoco gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa mwĩkũĩrwo ũmwe wa njũragano ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Maina wa Kĩbũgũ kũũragwo nĩ gĩkundi kĩa aikari arĩa mauma na matũkũya thero-inĩ ĩrĩa ekũhingĩrĩtwo. Njuge tũtirĩ twaigua ciĩko ta ici hĩndĩ ĩngĩ na gĩkĩ nĩ gĩtũgegetie itũra rĩothe. Andũ arĩa me gũkũ andũ arĩa me gũkũ itũra rĩ magomanĩte nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe wĩkĩte gĩko gĩa kũraga mũrũ wa nyina, na kwa ũndũ ũcio ũgakĩmaiguithia ngoro ũru mũno. Gacoco andũ nĩ mananĩte kũhũrahũrana na oro ũguo, na nĩ tũrarekebisha itũra rĩrĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ ya itũra rĩrĩ rĩa Gacoco. Kũrerĩkana gĩkundi kĩa aikari aya arĩa mekũihũirwo nĩ matũkũya matharĩkĩire ceceni ĩno ya borithi ya Gacoco magĩikagia mahiga na gũtoria hinya wa maabithaa a borithi arĩa mauma ceceni-inĩ ĩno na gũthiĩ nginyanagia thero-inĩ ĩrĩa Maina ekũhingĩrĩtwo na kũmũtũngia mbara nditũ nginyanagia gũkua. Tũkũrakarĩtio nĩ mũndũ ũcio kũhurũkia mũndũ brother yake na gũtirĩ kĩrĩa marorania rĩu arendaga nginya kũhurũkia ciana cia brother yake na ithuĩ twanyitwo nĩ maraka twĩ ta ma Gen Z. Mũingĩ nĩ wambambana na borithi wahũrwo na tear gas waikio rĩthathi marĩthathi no mũingĩ ndũnakua ngoro. Nĩ twahota gũtoria borithi hinya na mũndũ ũcio arutwo na ahurũkio. Maithe maitũ nĩ marũĩrĩire bũrũri ũyũ na nĩ mũũkenagĩra harĩa harĩ kĩhoto mũkarũgama Gen Z hũ. Kũrerĩkana Maina ũrĩa ũrekũagĩrwo kũraga mũrũ wa nyina arahingĩrĩtwo ceceni ĩno etereire ũthuthuria makĩria ũtabanio nĩ maabithaa a borithi. Moka mũciĩ nĩguo maroire gacembe kararĩ hau gatuhu na ũmwe aroya mũtĩ rĩu nĩguo marambĩrĩria kũmũhũra na tondũ ararĩ oika ũcio mũrũ wa nyina ũcio mũnini ũrĩte nĩwe ũroire icembe aramũringa mũtwe mahinda marĩa aramũringire mũtwe aragwa thĩ agwa thĩ nake ũyũ ũngĩ arona ithenya rĩa kuoya mũtĩ arambĩrĩria kũmũhũra. Gĩko gĩkĩ gĩkĩka ndĩrarĩ itũra na ndĩrarĩ kuo na ndĩrathiĩ nginya he mwanake ũcio ũkuĩte Na ndĩramuona na rĩrĩa ndĩrathiĩ ho ndĩramuona ndĩraigua ndanyitwo nĩ stress mũno. Anake acio moragĩte mwanake ũcio nĩ arĩa matendaga kũigithio na kaũndũ na kamwe gũkũ itũra tondũ mekaga maũndũ ũguo mategwĩciria. Gũkinyanĩria na rĩu maabitha a borithi kuma ceceni-inĩ ĩno matirĩ mararekereria ndũmĩrĩri yao ĩgĩmainie na gĩcanjama gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Na kũrũmĩrĩra riboti ĩyo ya Gathoni wa Ng'ang'a rĩu reke twambe tũikĩrie oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũrĩ ona riboti ingĩ ndũgathiĩ kũnene. Wapwani mpo? Kilifi na Kwale tumewasili. Sasa unaweza burudika na Star Times DTT kila maeneo ya miji ya Kilifi na Kwale. Tumbuika na vipindi kemkem vya kusisimua katika station yetu mpya ya Rainbow TV Plus kuanzia Julai tarehe 1. Rainbow TV Plus, kina cha burudani. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719 077 077 hivi leo upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder. Uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times, enjoy digital life. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgoocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku, ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũra ĩthererũkĩte, ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire, na kũrwamũkĩra ũkũhihinya star 811 star 47 hash. O rĩngĩ ũkũhihinya star 811 star 47 hash wamũkĩre ngoro yakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya ũmũthĩ tũtirĩ twamenya nĩkĩ. Orire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩre kũrĩa Njeri arĩ. Maithori o hamwe na ihoru ikagũmĩra bamĩrĩ cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ũhe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ, coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nawe onawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ, tũkamanyitithania na bamĩrĩ ciao. Babangu ndiye anajua, lakini mamu simjui. Maithori ma ruo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Sasa huyu huyu ni ndugu yako, akiri mugambi wanyu. It is your sister. Sasa huyo huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha, I want to surprise you. Huyu sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you bro. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyarĩ. Ithuĩ mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũgũkĩagĩra? Ũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ twacokererio rĩngĩ mwĩroreri wa Kameme TV na ngũnyite ũgeni. Reke tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru. Guoya na hahũ nĩ igũmĩire aikari a itũũra rĩa Kayole mwena wa Naivasha kumana na aikari gũtharĩkĩrwo na kahiũ nĩ mũndũ ũmwe ũrĩa ũratharĩkĩra atumia na ciana kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ hĩtũku. Mwĩkũĩrwo ũyũ aratharĩkĩra kana arataima na gũtheca atumia na ciana ngingo na njikarĩro na thutha ũcio gũcoka gwĩthara na nduthi kũrĩa nginyagia rĩu athecete atumia kana andũ 10 na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe araiya kuma kũrĩ o. Ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ thiru, aikari itũra rĩa Kayole Naivasha makoretwo magĩikara na hahũ kumana na guoya wa gũtharĩkĩrwo nĩ mũndũ ũmwe ũrĩa ũrariũngana nduthi itũra-inĩ rĩrĩ agĩtabanagia ciĩko cia gũtheca atumia ngingo hamwe na njikarĩro. Alex Mbugua na ũrĩa nĩ MCA wa itũra rĩrĩ augĩte muoroto mũnene wa mwĩkũĩrwo ũyũ ndũrĩ ũramenyekana, ũndũ wa kũmakania arĩ gũkorwo gũtirĩ kĩndũ araiya thutha wa gũtabania ciĩko ici iria gũkinyĩria rĩu itũngĩtie andũ 10. Kuna jamaa mmoja ambaye hajakuwa identified still, anadunga wanawake na visu. Kufika wakati huu tuko na visa zaidi ya 10 na kitu, na tuko hapa kama community kucastigate haya maneno, hivi vitendo ambavyo vinafanyika wakati huu. Teresia Wangeshi na ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa matũngĩtio tharĩkĩro ĩno atarĩirie ũrĩa nyanake ĩno yamumĩrĩire agĩthiĩ nduka na kũmũtheca na kahiũ mbere ya etharĩte. Kilikuwa date 27 on Thursday. Mimi kutoka kwa duka nilipatana na jamaa akiwa amesimamisha pikipiki na alikuwa anaongea na simu. Sasa mi kumpita alirudisha simu na akaanza kunifuata nyuma polepole tu. Mũndũ ũngĩ ũrĩa ũtũngĩtio tharĩkĩro ĩno nĩ Cecilia Wacuka ũrĩa ũratũtarĩria ũrĩa aumĩrĩirwo nja wa nyũmba yake na gũthecwo ritho rĩake rĩa ũrĩo. Akanikuia pale kwa piki, pale kwa ile ghorofa nikiwa natoka kwa barani job. Pikipiki ikakuja nyuma yangu na ikakuja ikanidunga. Kwanzia hapa mimi nikaanguka, sikujua vile kulienda sasa. Mwena-inĩ ũngĩ Jusmel Ndung'u na ũrĩa nĩ mũikari itũra-inĩ rĩrĩ augĩte mwĩkũĩrwo ũyũ oete kanya ga kũra gwa thitima kwa ihinda rĩa mweri ũmwe mũthiru gĩcigo-inĩ gĩkĩ na gũcũngĩrĩria kũhotoma gwa biacara nyingĩ makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ. Tuko na huzuni sana kwa zile vitendo zinafanyika hapa Kayole. Tunaomba serikali ichukue jukumu iweze kutusaidia, kwa maana yake tunajua hapa kuanzia shida ya Kenya Power wiki mzima hakujakuwa na stima, na vile vile mnajua hapa tuongee na OCPD na OCS atuongezee reinforcement hapa. Akiaria na njĩra ya thimũ, OCPD gĩcigo-inĩ kĩa Naivasha Stephen Kirui augĩte ũthuthuria nĩ wambĩtie gũtabanio gũkũ agĩikia rĩtana kũrĩ aikari itũra rĩrĩ mekinyie ceceni-inĩ ya borithi nĩguo gũteithĩrĩria harĩ mĩhang'o ya kũnyita ũrĩa ũratabania ciĩko ici. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Muthoni wa Wanjohi. Mũnene wa aruti wĩra a mũingĩ Felix Kosgei nĩ athĩte o minista nyihie atari ake kuma 2 nginyagia 1 arĩ ta njĩra ya kũnyihia mahũthĩro thirikari-inĩ ta ũrĩa President William Ruto athanire. Oho Kosgei no athĩte maminista kũneana marĩtwa ma atarani arĩa marĩrĩhagwo nĩ thirikari gũkinyĩria mũthenya wa rũciũ. Maya magĩthiaga na mbere ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ rungu rwa Okoa Uchumi nĩmendekithĩtie bajeti ya bũrũri ĩnyihio na mũigana wa ciringi birioni 296 nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri ndũrehocia harĩ ngombo. Thirikari no ĩthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrio ĩnyihie mahũthĩro mayo angĩkorwo bũrũri nĩ ũkwĩruta kuma mĩnyororo-inĩ ya woi wa ngombo. Gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ kĩa Okoa Uchumi nĩkĩo gĩa ica ikuhĩ gũikia mũhwa wakĩo gĩkĩendekithia thirikari ĩnyihie bajeti ya bũrũri na makĩria ma ciringi birioni 200. Budget allocations are reduced further by 119 billion 491 million 636,547 Kenya shillings, in addition to the Kenya shillings 177 billion cuts proposed by the president, which now totals to 296 billion 491 million 636,547 shillings. President Ruto's assent of the appropriation bill is a betrayal and insult to the public. His actions are tantamount to signing off expenditures whose financing Kenyans have forced him to reject. Gĩkundi gĩkĩ ningĩ nĩkĩreganĩte na kuongererwo kwa mĩcara kũrĩ magavana, aruti wĩra a thirikari cia kaunti na thirikari nene. Also want to call on all state and public officers, including the Council of Governors leadership and the Teacher Service Commission, that they need to come very, very honestly in the recent statement that there will be no salary payment to teachers and county government officials because the finance bill was rejected. Ciĩgiĩ ikinya rĩa mũtongoria wa bũrũri rĩa kũmba kamĩtĩ ya gũthũrima mathirĩ ma bũrũri o kwa uchumi nĩ mareganĩte narĩo makĩorota president nĩ kwagarara gatiba makiuga ũyũ nĩ wĩra wa mbunge na wabici ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari. Any audit, regular, performance, or forensic is a mandate of the Auditor General, and any request for a forensic audit may only be done by Parliament pursuant to Article 37 of the Public Audit Act. President descends and retracts the appointed forensic debt audit task force and allow the Auditor General to undertake the audit as part of the office mandate under the Constitution. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ mũnene wa aruti wĩra a mũingĩ Felix Koskei athĩte o minista anyihie atari ake kuma erĩ nginyagia ũmwe arĩ ta njĩra ya kũnyihia mahũthĩro thirikari-inĩ ta ũrĩa President William Ruto atarĩirie. Oho Koskei nĩathĩte mamĩnĩsta kũneana marĩtwa ma atarani arĩa mararĩhagwo nĩ thirikari gũkinyĩria mũthenya wa rũciũ, akiuga ikinya rĩrĩ riumanĩte na rĩathani rĩa President rĩa kũnyihia atarani thĩinĩ wa thirikari na gĩcunjĩ kĩa 50%. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Na kũrũmĩrĩra riboti ĩyo reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ haha. Kambuni ya ũigithia wa nyũmba na waki wa mĩciĩ mĩnene wa Tatu City rĩu ĩretia thirikari kana ĩretia thirikari ya Kiambu ciringi birioni 4.3 nĩguo ĩrekererie mũgũnda wa mũingĩ wa mũigana wa ĩka 40 ĩrĩa thirikari ya Kiambu ĩtanyĩte gwaka thibitarĩ, ceceni ya mũingĩ ya gũcemanĩria hamwe na mũciĩ wa gavana. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro, arũgamĩrĩri a kambuni ĩyo nĩ mokĩrĩire thirikari ya Kiambu nĩ kwaga kũmahĩtũkĩria mĩcoro ya mĩako na mũbango wa Tatu City nginyagia marekererie mũgũnda ũcio kũrĩ thirikari ya Kiambu hatarĩ na marĩhi. Ngucanio nĩ itumũkĩte gatagatĩ ga kambuni ya ũigithia ya Tatu City na thirikari ya Kiambu thutha wa kambuni ĩno gwĩtia kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 4.6 nĩguo ĩrekererie mũgũnda wa ĩka 40 ĩrĩa thirikari ya Kiambu yugĩte nĩ cia gwaka tabarĩra itiganĩte. Thirikari ya Kiambu ĩrenda Tatu City ĩrekererie ĩka 5.3 cia gwaka ceceni cia icemanĩrio, ĩka 4.6 cia gwaka thibitarĩ, ĩka 5.6 cia gwaka ceceni ya mũingĩ, ĩka 10 cia gwaka iharo ũndũ ũmwe na ĩka 2 cia gwaka mawabici. The public purpose land is for that, public purpose. Tatu City adheres to Kenyan and international best practices in urban planning. The Tatu City Master Plan has 103 acres of land set aside for public purpose use. The land is available for public amenities such as hospitals, schools, and police and fire stations. Kũringana na irũa rĩrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ minista wa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Kiambu Salome Wainaina, rĩrĩa rĩandĩkirwo tarĩki 16 mweri wa kana mwaka ũyũ, thirikari ya Kiambu oho nĩ ĩrenda ĩnengerwo ĩka 2 cia waki wa mũciĩ wa gavana. We sought 3 additional meetings with the governor to put forth this clear legal requirement for Kiambu County to acquire public purpose land at Tatu City. They were scheduled meetings to which his office agreed, scheduled, communicated to us about, but the governor never turned up. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Tatu City Preston Medahoro akĩaria gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro ahithũrĩtie atĩ thirikari ya Kiambu ĩrenda ĩnengerwo mũgũnda ũyũ hatarĩ marĩhi o mothe nĩguo nayo ĩhetũkie mabu cia Tatu City, akĩrwo makĩni matikũneanwo na gacunjĩ ka mũgũnda ũyũ. 10% ya mũgũnda ũcio ũnengere raia nĩgetha andũ makĩrwo mathukuru, ciana ciakĩrwo thibitarĩ. Ndathi ndamera ũguo tondũ matũraga na meciria marĩa ma ũkoroni maranyitana na mĩkora ĩno wonaga ĩtũraga gũkũ atĩ mwathi mũcambia wa matangi ũcio. Ndĩramera niĩ njambĩtio ngaigana ona mwathani Jesu atũraga kũndũ kũrĩkũ, no kĩrĩa mũgwĩka mũgũnda wa thĩni matũraga gũkũ nĩ mũkũruta nĩgetha tũthondeke thibitarĩ na mũcoke mũrute nĩgetha twake irathi cia ciana cia andũ arĩa mameidi marĩrutaga wĩra gũkũ, kana tiguo? Kathongo moka matiandĩkaga meidi citũ gũkũ na makandĩka mawacimini maitũ na makandĩka andũ a kũhata na gũthambia acio nĩ nyamũ. Atarĩirie atĩ nĩ maigĩte keheri-inĩ mũgũnda wa ĩka 103 cia mahũthĩro ma tabarĩra cia mũingĩ, akĩongerera atĩ ngucanio ya Tatu City na thirikari ya Kiambu ĩcũngĩrĩirie bũrũri kũũrwo nĩ ũigithia wa mũigana wa ciringi birioni 16 na mawĩra ma mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 4,500 makagagaya. Governor Wamatangi is abusing public office to thwart legal processes. He is a barrier to foreign direct investment in Kenya, and he is a destroyer of youth job creation in Kiambu County. Tatu City estimates that Governor Wamatangi's extortionate delay has cost the county and country more than 16 billion Kenyan shillings. That's about 125 million US dollars. Na nĩ mũkũigua rũgano nĩ rwekũgana no niĩ ndĩmeraga mũgane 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 ndagĩka ya mũthia ũhingie ũrĩa kwagĩrĩire kana tiguo andũ aitũ. Ongereire kuga nditimũrano yao na thirikari ya Kiambu ĩkururĩtie kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe na nuthu rĩu. Rĩu ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ũkĩũria gavana wa Kiambu gwĩtĩkĩra kũmahĩtũkĩria mabu o ũndũ ũmwe na mĩcoro yao nĩguo gũtheremia ũigithia kaunti-inĩ ya Kiambu. Today, we strongly, strongly condemn Salome Wainaina and Governor Wamatangi for attempting to extort foreign direct investors, international investors in Kenya from New Zealand, the United States, United Kingdom, and Norway. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Reke rĩu twambe tũikĩrie oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tũracokereria ndũgathengie mũtambo. Mũrurumo wa kĩgoco nĩ cama wa karingaringa ndarama ona ciĩgamba ũka inyuothe tũgoce Jehova thĩinĩ wa ũnene wake na ũthamaki wake. Nĩ o mũthenya wa gatano cianda thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 cia ũtukũ na kiumia cianda thaa 7 cia mĩaraho nginyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kũhĩtũkĩra Jesũ, rekei tũthiĩ na mbere kũnengera Jehova igongona rĩa kĩgoco. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kameme TV tũgũtuĩkanagĩria nduma nĩgetha wone ũtheri. Mwĩrori wa Kameme TV rĩu ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ gũtirĩ mũndũ ũturagia iru akahoya thĩna. Kũu nĩ kuongorereirwo nĩ maũndũ maya mothe. Nĩkĩo Kameme TV tũtambũrũkagia guoko gwa tha tũgakũnengera kĩande gitũ ũkarĩrĩra ho ũkeitũrũra na ithuĩ tũkagĩa na ihinda rĩa gũkũgiria maithori. Kĩrĩa gĩkũritũhĩire tũkahota gũkwaũra mũrigo wa thĩna ona wa meciria. Niĩ nĩ gũcokia ngatho na njuge Ngai amarathime. Nĩ guoko gwa tha o mũthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia ũtukũ Mũthee Kĩengei guka wa Nairobi agakũnengereria kĩande gĩake ũkarĩrĩra ho. Na rĩu ndĩrenda kũgĩa nyũmba yakwa tondũ kaigara njĩkire rũrũ kĩhingo nĩkĩo gĩtigarĩte. Nĩ guoko gwa tha na Kameme TV. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na hatakĩrĩ ũndũ ta nganja rũgambirwo nĩ rwa gũkũmenyithia rĩu twĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩ ũndũ wa gũkũrehera riboti ciĩgiĩ mathako na tũkwambĩrĩria na ici cia atĩ mũhotani wa ngoga ya silver ya Olympics ihenya-inĩ rĩa marathon ya atumia Brigid Kosgei nĩ eheretio timu-inĩ ya atumia ĩrĩa ĩkarũgamĩrĩra Kenya ihenya-inĩ rĩrĩ macindano-inĩ ma mwaka ũyũ ma Olympics na ithenya rĩake rĩkoywo nĩ Kodi. Brigid Kosgei areheretio kana eheretio kuma timu-inĩ ĩno kumana na nguraro ĩrĩa ategũkire kana atahonete mbere ya ihenya rĩrĩ kũringana na kamĩtĩ ya Olympics bũrũri-inĩ Nok Kenya Lokedi ũrĩa ũkoretwo agĩka meharĩrĩria ma timu ĩrĩa ĩrarĩ kana agĩka meharĩrĩria na timu ĩrĩa ĩrarĩ kambĩ-inĩ ya meharĩrĩria nĩwe ũkuoya ithenya rĩu. Narĩo ikereka rĩa 21 mahenya ma Standard Chartered Nairobi Marathon rĩgatabanio tarĩki 27 mweri wa 10 kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens gũkũ Nairobi. Aharĩrĩria a ihenya rĩrĩ matanyĩte makĩria ma ateng'eri 20,000 kũnyita itemi mahenya-inĩ maya marĩa nĩmo manene makĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Subaru. The journey has been very exciting. We started off with only 500 participants 21 years ago. Last year, we had a record number of 22,000 participants. We are looking at surpassing this number this year. And as we begin our next 20 years at Standard Chartered Marathon, we want to enable access and opportunities for Kenyans through the proceeds that we raise and through running a race that people can use to develop a career. The Standard Chartered Nairobi Marathon, with its history, a very rich history, and forward-looking initiatives, has been excellent in delivery of athletics and community projects. The World Athletics... Timu ya Ulinzi Starlets nĩo ahotani kana timu ya Ulinzi Starlets nĩo nĩ ĩteteire gĩkombe kĩa FKF Women Cup thutha wa kũhota ngucanio ya final na bao 2-1 magĩthaka na Kibera Soccer Ladies kĩharo-inĩ kĩa Police Sacco Stadium mĩaraho ya ũmũthĩ. Ũyũ nĩ ũhotani wa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio wa timu ĩno wa gĩkombe gĩkĩ kĩrĩa kĩambĩrĩirie mĩaka 3 mĩhetũku. Ngucanio ĩngĩ ya gwetha namba 3 na 4 Police Bullets mahotire Zetech Sparks na bao 4-3. Anaihesabu dakika 4, anachukua mali ambayo ilikuwa imetapika kwenye kisanduku. Anacheza na Nedi Atieno. Nedi Atieno kwa mguu wake kulia na mhesabu wa kwanza. Nedi anaingia. Inaletwa na Nedi, hatari, inapiga. Na rĩu tũthiĩ kũrĩa gĩtaro-inĩ kĩa Rũraya kũrĩa ahotani maita matatũ a gĩkombe gĩa gĩtaro kĩa Rũraya Spain magacemania na mũhotani wa ngucanio ya ũtukũ wa ũmũthĩ gatagatĩ ka Ngeretha na Netherlands ngucanio-inĩ ya faino ya gĩkombe.